Waku Timuru wetagwo atia? Tagwo James Ng'ang'a Mwangi kana na rĩtwa rĩa ũcani njĩtagwo Shingo Menyo kana Ng'ashtata nĩguo. Ng'aci umĩte kũ? niĩ njikaraga Thika Kĩandutu. Mũciarĩtwo mwĩ ciana cigana Ng'aci? Tũciarĩtwo twĩ mtu sita, twĩ ciana ithathatũ, mabro mana na masista merĩ. Mabro mana na masista merĩ, rĩu niĩ ndĩ fourth born mwena wa mabro, masista nĩo nini. Ng'aci gũkũ Kĩandutu, maica makwa gũkũ Kĩandutu nĩ maica mahana atĩa? Maica ma gũkũ Kĩandutu ndingiuga nĩ maica mega, na ndingiuga nĩ maica moru tondũ nĩkuo ndekorire tondũ tikwenda kwamia tondũ ingĩkorwo ndorĩtio kũrĩa ingĩathiĩte, kũrĩa ingĩendire gwĩkora ona ndingĩathũrire gwĩkora ndĩ Amerika. No rĩu ndekorire ndĩ wa gũkũ na maica ma gũkũ makombĩ na challenges nyingĩ mũno mwena wa mavijana kana nginya bado airĩtu aitũ nginya masista gũkũ gũtirĩ maica mega, which means rĩrĩa na rĩrĩ situation ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ na maũndũ marĩa ũrona o mũthenya wokĩra tikoragwo gwĩkĩrĩa mũno. Nĩguo. Tikoragwo gwĩ fiti mũno. Ũgũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Thukuru thomeire Garissa Road Primary School. Nĩyo thomeire kuma 1 nginya 8 na ngacoka ngathoma secondary kuma form 1 ndakinya form 2 mbeca cikĩaga, rĩu ngĩdrop kuma form 2 ngĩingĩra mwena rĩu wa kũhacũ tondũ rĩu mbeca nĩciaga, ndionire mũndũ aranyita guoko hau ũguo ũndũ ingĩathire nĩingĩendire nginya gũthoma mũno nginya ndĩkie handũ hau hangĩ, rĩu nĩguo ndadropire thukuru ngĩambia rĩu kũrutĩra wĩra wa moko ũguo. No nĩngoragwo na talent ya ũcani, nĩnyinaga. Tũtakinyĩte hau ha ũini-rĩ, waingĩra wĩra ũyũ ũrauga wa moko-rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio? Ndambirie kũruta mjengo, kawĩra kaumĩra hau ngaruta wĩra ũyũ wa hard labor ndarutaga, ngĩcoka bado harakati-inĩ ya kũrega thukuru ũguo ndagire gũthiĩ thukuru tondũ mbia nĩciagire kuonekana, ndacokire rĩu ningĩ rĩu ũguo ndaumĩra form 2 ndacokire ningĩ rĩu ngĩgĩa mũndũ ngĩhikania, ndauma form 2 ndaikarire mwaka ũmwe ngĩhikania na ngĩgĩa mwana ũmwe, rĩu ngĩtuĩka rĩu mũciĩ ngĩambia rĩu kũrera, rĩu ngĩambia kũruta wĩra mawĩra mothe, rĩu gũtirĩ wĩra nginya ndĩrambagwo ona wanjĩra nĩ kũmburokora kĩoro nĩndĩraruta, na kwa ndĩikara nĩ gũkũ Kĩandutu challenges nĩ nyingĩ, nĩũrakora thaa ingĩ rĩu wĩra nĩwaga. Wĩra waga nĩ maũndũ maingĩ mũndũ ekoraga agĩka, ona maũndũ ona wĩ mũhonoku, ona maũndũ ũtangĩka nĩũkoraga thaa ingĩ nĩwambia gwĩka. Ta rĩu mwana e hau nĩararĩra, mũtumia e hau nĩ tegemeo yao, niĩ ndĩrabatara thiĩ njũke na kĩndũ. Nĩwambĩrĩria kũruta wĩra wa moko, ũkũruta gwa kahinda kaigana atĩa? Wĩra ti atĩ nĩ wĩra permanent atĩ ndĩrathiĩ ngeka atĩ, ndĩrakora nĩndathiĩ ndandĩkwo site na hingo nĩgũthira ĩrathira nĩndamĩruta wiki igĩrĩ, ndakora rĩu ndathiĩ ndeyũmia handũ hangĩ mĩeri ĩigana ũna, hangĩ ndeyũmia mweri ũmwe na nuthu, rĩu nĩũrakora challenges nĩ nyingĩ, rĩu ndambia gwĩkora nginya ndĩraingĩra maũndũ-inĩ mangĩ ma crime tondũ ndĩrakora atĩrĩrĩ rĩu challenges rĩu nĩciakorwo atĩrĩrĩ, wĩra waga mũtumia nĩngũthiĩ kũmũra gũtirĩ kĩndũ, mũtumia ndoka nyũmba mũtumia ndakũndinia andĩe na niĩ ndigwĩtĩkĩra gũka nyũmba either, koguo no nginya ingĩka atĩa, ingĩkĩhang'a. Harakati-inĩ ya gũthiĩ kũhang'a ũguo nĩndekorire rĩu ndĩ mwana wakwa ena mwaka ũmwe, nĩndekorire rĩu nĩndanyitwo nĩndatwarwo njera. Nĩndathiĩ o harakati-inĩ ya mĩethere ndakora nĩndaga wĩra, nĩtwathiĩ ũguo twanyitana anake erĩ ũguo na tũrothe nĩtũhanaine, gũtirĩ nginya mũndũ ena mbeca. Rĩu ndakĩona rĩu mwanyitana mũrĩ anake erĩ tuona handũ hau harathiĩ, rĩu nĩtwagĩa na meciria moru, nĩtwatunya mũndũ ũcio twamũtunya twagũthiĩ tũthiĩte na bara nĩtwacemania na thigari nĩtwanyitwo, ũndũ ũtangĩkwĩra mũndũ, gũtirĩ mũndũ angĩkwĩra nĩamenyaga nĩekũnyitĩrwo kana nĩekũnyitwo kana ndakũnyitwo, ona mũici ahoyaga ndakanyitwo.
rĩu tiguo ndatwarirwo njera kũrĩa industrial area ngĩikara kũu mĩeri 6 ngĩikara kũu mĩeri 6 kũu ngĩandĩkaga nyĩmbo ciakwa njera na ndambire gũcinĩra rĩu nginya njera coka rĩu nĩguo ngĩcoka rĩu ngĩka atĩ coka ngĩregio after mĩeri 6 nĩndarekirio ngĩcoka rĩu o gũkũ tondũ noguo wĩna warĩ na nyĩmbo rĩ nĩkĩ nyĩmbo ũkwambia gũciandĩka rĩ nyĩmbo ndambire kwandĩka ndĩ mũnini ona nginya ndĩ thukuru kuma ndĩ class 6 nĩndandĩkaga nyĩmbo na nyĩmbo nĩ nyinĩte mũno nĩ nyinĩte ndĩna nyĩmbo cia YouTube kĩndũ nyĩmbo 46 ũngĩandĩka Ng'actata NGASHTATA ĩrĩa nyitanwo ũguo nĩ ũkũrera nyĩmbo ciakwa ci hau Shingo Menyo Kombu Master Nyamũ na nyĩmbo nyingĩ iria ci mabuku-inĩ nĩcio itainĩte gũkĩra iria nyinĩte rĩu nĩ ngoraga atĩrĩrĩ andũ maranjĩra watigire kũina ngamenya ti kũina ndatigire kũina nĩ ũrĩa nginya rĩu maica ma nyĩmbo ũrakora rwĩmbo rũmwe kũruta audio nĩndĩrarĩhio 4,000 audio rwa mbica ngarĩhio 3,000 4,000 plus 3,000 10,000 rĩu nĩ rwĩmbo rũmwe rwĩna audio na mbica nĩ 10,000 nona na ndĩna nyĩmbo 47 iria nyinĩte no iria cina mbica nĩ 27 koguo icio nĩ mbia cigana nyĩmbo 27 na rwĩmbo nĩ 10,000 nĩ mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ na rĩu bado ici ingĩ gĩbaũ itarutĩte mbica ndĩreka mbica ici 200 nyandĩkĩte rĩu ũkora nginya rĩu kwerezea mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩ ũtigĩte kũina nĩ ũrarigwo arakwĩra atĩa na nĩ arigwo arauga atĩa tondũ ũngĩtua kũmũhingũrĩria nginya mabuku arona nginya nyĩmbo ibuku rĩa kuma 2017 nginya 2025 no ũrandĩka ndwathiĩ kwandĩka rĩu harĩa ningĩhota niĩ nĩ ngongeretie koragwo atĩrĩrĩ kũgeria nĩkuo kũhota ndingĩtũra nyandĩkaga nyĩmbo ciothe hau na ndĩrathiĩ studio ndieteire ũteithio ume nako koguo no nginya ingĩgeria harĩa ingĩhota na bado nginya nyĩmbo ici ciakwa nĩ itũmaga nginya thaa ingĩ ngagera challenges-inĩ ngakora rĩu nĩ haraga mũndũ ũngĩmũkora gũ-promote mwĩre akũrĩhĩre rĩngĩ rwĩmbo rwaku rwa mbica rũmwe kana gũcutĩra audio andũ acio nĩ maraga rĩu irabidi atĩ nĩndĩrekora atĩ rĩu niĩ no thire njie thimũ ya mũndũ nyendie 7,000 nyine audio njoke ningĩ ndĩhe nuthu mbeca cia video rĩu ũgakora nginya nyĩmbo ona nĩ nyitĩtwo kwĩ mũthenya wa gũshoot video ya rwĩmbo rwakwa ngakorwo ndĩna video shoot na nĩ ya mũthenya wa Sunday video nĩ ya Sunday rwĩmbo rũu nĩ Sunday thaa 8 rũrambia producer ndimwĩrĩte atĩrĩrĩ ndiĩ na mbeca no nĩ ndĩharĩirie no nĩ mũthenya ũrĩkũ na nĩ njĩ mũthenya ũcio no nginya ainũke na deposit kana mbia ciake iria mbia twĩkĩte atĩa iria ndĩmũneaga nona rĩu irabidi rĩu niĩ mwenyewe ndĩtũme nona harakati ya gũthiĩ rĩu gwetha mbeca cia kũrĩha rwĩmbo rũu mũthenya o ũcio no ndĩranyitwo rĩngĩ nĩkĩ nyingĩ wega itaragĩthiĩ kuoya mbia handũ njigĩte koguo nĩ gũthiĩ gũtunya na gũtunyana gũkũ rĩ watunyanaga na njĩra ĩrĩkũ watunyanaga na njĩra ĩrĩkũ twĩnawe tũrĩ erĩ mũngĩkorwo mũrĩ andũ erĩ mũndũ atarĩ atunywo ndakoragwo gũtunywo nĩ atĩa koguo angĩmuona ũguo ndangĩmenya nĩ gũtunywo enda gũtunywo tondũ ndarĩ atunywo which means ona ndũrĩ mũndũ atunyagwo koguo mũngĩkorwo mũrĩ andũ erĩ mũceme na mũndũ ũmwe na wike ndarĩ atunywo ndakũmenya nginya agĩtunywo agũcukia kĩani nĩ atunywo ona tondũ ti mũndũ othe mũgĩtunyaga ona he mũndũ mũngĩthiĩ kũmũtunya muone ũcio ona he mũndũ nginya mũngĩnena nake akorwo nĩ arĩ atunywo amuone tu ũguo one kamwenda kũmũtunya na mũtamũtunye nona rĩu gũkũ kĩandu tu gũkũ itũra rĩega kwaria ma ona gĩkeno gĩakwa nĩ ũraingĩra promoter na nyume kũndũ ta gũkũ tondũ kũndũ gũkũ ona kĩrathimo gĩaku he mũndũ aturagwo wĩna kĩo he mũndũ harĩa hagũka mũhecimiwa one nĩ warũgama kũnyita microphone perform rwĩmbo rwaku akorwo arorete mũno ha mbeca iria ũkũnengerwo nĩ nĩra mũhecimiwa nĩanengerwo 10,000 yani matirĩ na bata wa gũteithĩke yani itũra rĩrĩ nĩrĩo njiarĩirwo nĩguo rĩthũkĩria rĩtwa ũkora nginya he handũ ũngĩthiĩ uge umĩte kĩandu tu ũmenerwo hau kana wagĩre wĩra hau nĩ maita maingĩ wanathiĩ ũracemania na andũ mangĩgũteithia akũria umĩte kũ nginya thaa ingĩ nĩ ũrahenanio kuga nyumĩte Makongo nĩgetha rĩu ũgĩteithie tondũ wakiuga umĩte kĩandu tu gwaku nĩ kwararĩrwo wona
Riu nona itura rĩrĩa ũkũgĩa ndutu. Reke ngũcokie thutha kidogo he andũ auga nyingĩ no wacokire nyingĩ ũgĩthiĩ ũkĩnyitwo rita rĩa kerĩ. Ndanyitirwo rita rĩa rĩu kwanja rĩu ngĩnyitwo rita rĩa kerĩ ndanyitirwo thiĩte gwetha mbia cia kũrĩha rwĩmbo tondũ ndĩ mũcanii na gũkora andũ gũkũ ngĩmera mahe igana makona karĩ mbia ciao ndĩramoera tondũ bado andũ gũkũ makoragwo mena meciria moru. Mũndũ angĩnyona njũkĩte ndĩmwĩre ndĩrenda gũshoot video Sunday na mũthĩ nĩ Monday niĩ ndahetwo ũteithio wanyu mũndũ na igana kana mũndũ na magana merĩ angĩ ni support no nĩ ndĩrenda batara ũteithio wa andũ aingĩ nĩ makũingĩra neti matinde makĩnuma atĩ nĩ mbia ciao ndĩramoera mara nĩ kĩ ndĩrega. Ngĩrĩa kĩarĩ wanyitwo rĩ wathiĩte atĩa? Rita rĩu rĩa kerĩ ndanyitirwo ndarĩ na rwĩmbo ndacutaga video na rwĩmbo ndacutaga video ndaroyaga mbica kwarĩ Sunday video yarĩ ya Sunday. Rĩu producer wakwa anjoyagĩra mbica nĩtũtiguithanagia nake nĩtũtwaranaga wega ndĩmũneaga deposit ngacoka ningĩ ndoya ndashoot rwĩmbo ndamũnengera nuthu ndashoot rwĩmbo rwauma ngamũnengera nuthu mũthenya ũcio ũngĩ no nĩ njiguaga ũru mũno okĩte itarĩ na mbeca na ndĩmwĩrĩte mũthenya nĩ ũrĩkũ. Rĩu mũthenya ũcio rĩu ndanyitagwo gwakĩte handũ ndategemeire mbia cionekane citionekanire. Rĩu yambindire no nginya njĩke atĩa njethe ũrĩa ingĩciona. Nĩguo twanyitanire na bado msanii mwenzangu ũngĩ etagwo Madi Madora ndĩmũtambũrĩte mũno no tũnyitanie nake na no msanii mwenzangu tukiuga atĩrĩrĩ tũthiĩ ũguo twethe gathimũ kamwe twakĩendia before Thenya kinye nĩ tũkorwo twana nĩguona mbia cia kũrĩha producer wakwa Pictures Lenses nĩgetha tũmũhengere mbeca icio. Rĩu tũtiagĩthire rĩu kũiya nake tũgĩcemania na mũndũ wa mbere tũkĩmũtunya tũrĩ wacanie tunya mũndũ wa mbere tũgĩcemania na mũndũ wa kerĩ tũkĩmũtunya nĩ twakinyia thimũ igĩrĩ. Rĩu mũici ndacokaga na thutha nĩ gũthiĩ rĩu tũrĩkĩtie tigo twagĩcemanĩrie na mũndũ wa gatatũ before tũtunyĩte mũndũ wa gatatũ ũrĩa twatunyĩte mbere nĩ akoretwo athikinya borithi na agathitanga nĩ atunywo nĩ anake angĩ na nginya he handũ ahĩtũkĩramo rĩu mokire na thigari na nduthi magĩũka mokĩte nginya harĩa tũgĩũka tũkĩnyitwo na twanyitirwo gwĩ kĩndũ thaa thita cia mũthenya barigici na video yatigĩtio mathaa merĩ yambie na nĩ twambĩtie gũkena mũno nĩ tuona cia gũshoot rwĩmbo. Rĩu producer ũrĩa anĩshutagĩra rwĩmbo rwakwa aumire Nairobi agĩũka gũkũ mathaa marĩa ma thaa 8 mathaa marĩa twarĩtie agĩũka kinya gũkũ akĩambia kũhũrĩra thimũ yakwa ĩkĩambia kũingĩra mteja no he andũ manyonete nyitĩtwo makĩmwĩra nĩ nyitirwo na rwĩmbo rũrĩa ndainĩte audio nĩ ndateithĩkĩte rwĩmbo rũu ndainaga na mũcanii mũnene etagwo Gwash mũcanii ainĩte rwĩmbo rũrĩa rũinagwo wa Bebe Skilo nĩtwekĩte connection nake na tũgashoot audio rĩu tũtigĩtie mbica. Rĩu ona kĩrĩa kĩndakaragia nĩ rĩrĩ imagine ndateithĩkĩte nĩ ndonete mũcanii yani igũrũ kũngĩra no nĩ twaiguithanĩtie nginya tũkarekondi nginya audio nake mũthenya wa video nĩguo ndanyitirwo ndarakarire mũno mũthenya ũcio ndũire Ndeimani gagĩthiaga atĩa rwĩmbo rũu mũrutĩte rwathiaga atĩa? Rwathiaga nĩ rwa Gengei rwathiaga ruti mbaya kila ng'oi ni ongiso rada mbaya kwa manyoks wako piko temni ile ya kusepa na murigo kuzeuoga tukilamba mpaka miko ruti mbaya kila ng'oi ni ongiso rada mbaya kwa manyoks wako piko temni ile ya kusepa na murigo kuzeuoga tukilamba mpaka miko Nax tulikunywa mpaka dipo ndio ari design teo tuinite nake akaingĩra tugeka collab rĩu nona mũthenya ũcio nĩguo ndanyitirwo rĩu mũthenya ũcio ndaikwĩra na umenye ngenyitwo ndanyitirwo ndĩwike twanyitirwo tondũ na mũcanii o mwenzangu bado nake endaga rĩrĩ ona ciakwa rĩu tũkĩneana ciakwa ona ciakwa na kanini akuga atĩrĩrĩ gaka na mimi kamika next week warekeria Ng'ash Tata na nigacoka next week nĩ gaka twikaria mĩeri 6 kũu au nĩ ho twamenyaga gĩa biũ nĩ mwatiga kĩndũ kĩa mũndũ nĩ yakũra thigino yaku thigino yaku nĩ rĩ sama ũkĩmĩrĩa nona tondũ kaida twikaria njera mũno kũrĩ industry area nginya handũ rĩu ũrĩa ndatunyĩte twĩna mũcanii nĩ twatuĩkire arata
tondu riu ni ta family yao ni yamenya tondu wiki ndirathira itahundite thimu ngamwira ui muthuri mani turekere gutire mundu atahithagia tweta brother kwani tukite tondu tutire no menyo andu ici ni tugite discipline ani kuyatiwe turekere ithu no turekera Ngai ni ukurathi we hasa bai mwikare ko njera mutia ndunyire ikeke Ngai nake ni ahutagia mundu ucio twaragia ruthiomi rumwe turaria nawe kuo ni twerewana ni twacemania igoti uguo twetagio faini ya 5,500 tweka mathabu athi gutire kindu gwitu kingiuma 5,500 ona gutire taito kana mugo ona bike ni ndire itamsanina no na riu handu ndaingiriria ndaingira ni undu guku street ndaingira handu yani ni mwenye kuma ndingiho ni no Ngai angiruta handu hariku handu hau ndio ku thiini itong'ang'ana muno tutiagithie igoti-ini na igoti-ini jaji no ketu agituma ume no ketu agikimenya uria ungikire tondu uria complain auga ndukuma tondu kwaja riu hitio koru we mwikite undu muru muno no na akwiraga atiriri igoti-ini ni ona ndirakaraga ni thimu ino wathire no yaku wai ndakaraga ni undu wa kirema iki wanjikirire ni na igia kuherete no tiga wa kirema iki wanjikiri na riu nake mundu ucio tutiamuhitiria twamuhutiria kana na ti handu ngina ahuriwe ni mundu igoti-ini twetagio 5,500 tugitetera tukira jaji maithu na tuma offense tutina aciari na ngina mbeca ici turetio faini ya 5,500 ithu no tuhe igoti ritu ria uma ni tunengere ki cash bill jaji agituigua gitunengera cash bill ya 2,200 riu tigugithie njera ngenete ni twakio cash bill na tutirare cash bill twena na bodi ninga ndakiagure baba itu rĩmwĩra baba uga ng'ang'a ni ng'ang'a na nĩ tuma igoti-ini ũmũthĩ na Ngai nĩguo mahoya twarengerwo 3,300 ni 2,200 baba itu akiuga atĩrĩ ati 2,200 riu baba itu araigua ni ndaigua ni ukenderakena tondu cienjihio ni 2,200 nake arigua atĩrĩrĩ icio ndĩragweta na nĩ just ire handu cingionekana no nĩ ndamũrithia ni kurathi ni gucenjetie riu twokire muthenya wa kerĩ no twacokire tukiaria rĩngĩ kwĩ jaji tukiuga tarehe wa fulani ni atunengerire cash bill tutiarĩ na cash bill atunengerire ya 2,200 ithuĩ tutingĩhota kuona mbeca ta icio nĩ nyingĩ mũno na tutirĩ na mbeca ta icio no tũhe rĩngĩ tũnyihirio tũkĩnyihirio rĩngĩ igĩkorwo 100 complain ũrĩa tũnyitithĩtie akiona Yanga magũthiĩ ũguo marekio tũhũ aya kũringana ũguo jaji maraiguithania na aya magũthiĩ marekio tũhũ tondũ ithuĩ nĩtwahota kwĩyaria no jaji nĩ akoragwo hau nĩ ũndũ wa mũndũ tawe jaji ndakoragwo atĩ ũkĩte tondũ jaji akoragwo mwena waku we ũrĩa nĩ wĩkĩte gĩko rĩu we ekũdetermine ũrĩa kwaria nake he mũndũ anyitagwo agathiĩ ũguo akarora jaji ũũ ainainire akaremwo nginya kwĩyaria ana agacoka ũcio gwĩka atĩ jaji thĩtike mũrango ũrĩa ũngiumĩra nĩ hau koguo nĩ ũhoe Ngai mũthenya ũcio we woka jaji akorwo tu na mood mwega ona mwenyewe nginya ndamwĩra good morning waona kumbe nginya igoti rĩgima rĩgatheka arĩa othe mokĩte hau na hatirĩ mũndũ mũgeithĩtie rĩu twanyihirio mbeca tũkĩnyihirio nginya cigĩkinya 100 tũrerĩkana 100 complainer ũrĩa atũthitangĩte kũu agĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ arona mbia twambi gwĩtio nĩ tũgũthiĩ ũguo tũke tũrekio tũhũ kũringana na tureyaria tondũ rĩu nginya ndĩiguaga ciana citairwo gũka igoti-inĩ rĩu mũthenya wa igoti-inĩ mũrata wakwa mwana wake by mistake no tugire yani kwenda kwa Ngai mwana wake ndingĩkwĩra gwathire atĩa mwana wake agĩkorwo igoti-inĩ ũndũ itangĩkwĩra gwathire atĩa no njugire nĩ Ngai tondũ augire atĩrĩ oire guoko igũrũ akĩraigua ona mbeca icio tũretio tũtingĩhota kuona nĩ mbeca nyingĩ mũno na nginya niĩ ndĩkinya na mũnini ĩno nĩ family yaku reke ona nginya mwana wake nĩ mahanaine na mwana wake atũiguĩra tha nona nĩtũka tũnyihanyihirio rĩu yambindiri mũndũ twatunyĩte thimũ yake oke arĩ na family itũ tondũ ithuĩ tũrĩa anyite arĩ na family itũ ũrĩa akũrĩhwo thimũ yake hau nĩho rĩu baba itũ macangania na family ya mũcani ũcio ũngĩ tũinaga nake makĩruta 8,000 tukiuma nĩguo rĩu ngiuma gũkũ ithe ndiakorire rĩu mũtumia wakwa na nĩ athire Manju mũtumia wakwa njĩkora nĩ athire Manju athi Manju rĩu maica make nĩ macenji na niĩ ngĩkorwo rĩu ndauma gũkũ ngĩcoka ngĩambia rĩu wĩra wa kũihũragia ngari ũguo ngĩtuĩka makanga ũguo kahora ũguo ndĩyũmĩrĩirie rĩu
rwĩmbo rũrĩa mwarutaga gwathithia atĩa? Rwĩmbo rũu tũrutaga mũsanii ũcio twoka nake video nĩ mũsanii igũrũ ndie kwa nĩ Gwash Fatboy nĩ mũsanii yekaine mũno onake nĩ anjĩrire nĩ ndamwangucire kahinda-inĩ karĩkũ kahinda kau no ndacokire ningĩ ngĩbahatika Ngai nake eragwo ndarĩ agimata mũndũ ũyũka show ĩngĩ gũkũ Thika ĩno ũyũka na nĩ ndĩ bahati ũyũka mũsanii mũnene biũ etagwo Calligraph Jones atambũrĩtwo Kenya ng'ima ona ti Kenya Africa ng'ima tũrĩ mũndũ atamũĩ Calligraph Jones oka stage-inĩ niĩ rĩu nginya rĩu kũringana niĩ MC ndangĩnengera microphone niĩ hatirĩ handũ ingĩkorwo ndĩ list-inĩ ona nĩ njũĩ hatirĩ handũ list-inĩ ingĩkora ngĩina hau no rĩu macambiki makwa arĩa mandambũrĩte ona nĩo maranjoya makanjoya igũrũ kuga haha twĩna mũsanii mena mũsanii nona Calligraph Jones kuona na mhena kijana wetu igũrũ na kwatikane mũsanii twakiugire basi agĩoka stage rĩu tigwo ndakĩhicirio stage akĩra mabosa matigane na niĩ ngĩoka stage akĩjũrika no demo defeat ĩgĩkorwo nĩ challenge nona na nĩ njuga nĩ chance na chance ndĩ ndeka ĩkawĩstwo tũmĩra chance ĩno ũguo yoka ĩno mĩtũmĩre wega ngĩoya mic akĩnjĩra ni rap kimwera marapa wanati rap game ndio king na siogopi nikisema I don't rap for fame I don't rap for money but this nigga still wanna panic on me I'm so sorry Mr. Forez you can see me nigga just listen to me cause I flow like gang and I come like man and I will not yet stop till the beat is done nigga I'm the epic rapper who don't rap for fun I'm keeping Kenyan rap high and hot like sun I don't need young money I wanna cash money cause I'm billionaire full of check money full of fake money ndamuguthira uguo akiamba akiuga kijana uyu esa akiamba akioya microphone akimera ora akiugaga kimera uguo kijana anaweza mawe crowd ĩgĩtĩkĩra na hatirĩ kĩndũ rĩu kĩngĩ defeat andũ nĩmetĩkia kijana ucio esa wa mani mũresa rĩu niĩ tondũ microphone tũratũmĩra ĩmwe rĩu niĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ microphone rĩu nĩkĩarigwo na akĩnjũria taka nifanye aje andũ nĩ aingĩ mũno nĩ andũ ngiri kuma kĩndũ igana koguo matiraigua ruma na matũgũ rĩu nĩ ndĩ stage-inĩ maona tũkĩaria stage-inĩ no matiramenya nĩkĩ tũrarĩrĩria akĩnjũria ingĩenda njĩkĩre atĩa atarĩ na microphone ti andũ maraigua na ningĩ mũratĩrĩrĩ niĩ no nyende tũje collab nawe ũnio ũndute handũ haha ningora koragwo tũje collab nawe andũ matinaigua ngĩmwĩra ũguo tondũ rĩu microphone nĩyo anyitĩte ũĩ arutire iratũ stage-inĩ na akĩnengera iratũ na akĩbow nĩ respect na akĩnjĩra kara hau backstage unaona ndaikara backstage ndikĩmweterera perform iratũ icio yanengerire ciake nĩ iratũ njerũ na ndaigua acigũrĩte hau backstage yanengerire 10,000 na akĩnengera namba ya producer ĩrĩa ingĩ connect nayo nĩgetha tũthiĩ studio tũrekondi rwĩmbo nake ahe namba ya producer na hegera 10,000 na iratũ no ndauma nacio na nĩ rĩu ndĩ mneti Yuma Life gina KTN rĩu yambindirie atĩrĩrĩ ũguo nengera iratũ na mbeca icio na kanamba nĩ ndona wiki ĩmwe gũthira ũguo akĩanĩrĩrwo eta best rapper in Africa which means yani rĩu nĩ umarigire tũrarĩ nake rĩu nĩ awini award ya best rapper in Africa nĩ higoru awini which means gina management yake nĩ yacenjia rĩu menya ndarĩ best rapper in Kenya best rapper in Africa which means gina na mbere ndĩranegeretwo ya producer ũcio ĩyo ti rĩu ĩrĩtũmĩka tondũ nĩ athiĩ level ĩngĩ tondũ ũcani nĩ thiana rĩu nĩ ya producer rĩu ũngĩ rĩu niĩ ndambere ndahũraga kondera ingĩ ndĩraingĩra rĩu nĩ athiĩ level ĩngĩ rĩu kumania hau ndiĩ ndacemana na mũsanii ũcio rĩngĩ no mũsanii ũcio nĩ njũĩ nginya ingĩhota kuona chance ya handũ ingĩmũcemania nake kana handũ tũngĩcemania kana ũndũ ngĩteithĩrĩria Calligraph Jones tuonane niĩ nake face to face no ndĩmwĩkĩrĩre video ya 7 years ago ũrĩa twaperformĩte nake tondũ ndũkĩũĩ mũsanii celeb nĩ acemanagia na andũ aingĩ mũno ona no korwo nĩ andiganĩirwo no rĩu tondũ wa video ĩrĩa ndekĩte ngĩcuta tondũ nĩ kĩndũ yani ndirari kĩndũ atĩ gĩa kũhenia mũndũ nĩ kĩndũ nginya mũndũ mũtwĩra ũrĩa arĩ haha angĩandĩka Calligraph Jones defeated on the stage nĩ niĩ ngũka Sasa leo sitaki unitambue, mimi nataka unitukane bunge. Kabisa. Yeah. Okay.
Marapa wanati rap game mendo king. Na siogopi nikisema that I don't rap for fame, I don't rap for money, but this nigga still wanna panic on me. I'm so sorry Mr. Torres, you can't see me. You can just listen to me, cause I feel like that, and I feel like one. And I'm not here, don't see the beat is done, nigga. I'm the epic rapper who don't rap for fun. I'm keeping Kenyan rap high and hot like sun. I don't need young money, I wanna cash money, cause I'm billionaire, full of fake money, full of fake money. And this is really shit, nigga. You can lie on me, and this is Let me just see conducive, hakuna vanya mnazaleta uboya ati ametoka Tika ama Tika ati na test OG na viatu wameomba. I gotta have to ask you a question, my nigga. Hizi viatu ni by Bikomba? Jeans na kapia imetoka pale. Kuna hizo viatu zako zimechapa na jumi ni king mini OG ni ufanya ya kitu moja. Ukikuja OG nakumbia kitu moja. Wewe ni rapper, wewe ni noma, endelea kushukuru na kusikia kitu. Nasikia sawa baba, kwa tendo zangu nimeziba leo, lakini juu umekuja stage kusimama na OG na kuheshimu sana. Thank you very much. Nikisema papa, unasema Jones papa. Hatigoka ati okropizo kana msanii uri kuge munene ne nie tugo ne nie dewa haria mbere na nyonetwo ni andu kidogo 50k viewers andu ngiri 50 ni meyoneire ye mo defeat which means support ijona support ya uthi haria iguru anyone oi ndangĩnjĩrigithia tondu ni kumuririkania koja video yake akaririkana kijana uyu ni ndamurie daka na kuwe ngoro eyumia na riu nani kindu kiega riu ni wakaheda ni kwiyumia ndie ndakua ngoro no ngoro ndiyumiti ni menyaga atiriri one day one time Ngai ni akaringa kiamai ona gutiri mundu amenyaga kuria kaumirira riu no ndiyumagia riu ungenda Kenyans magũteithia atia Kenyans ni Kenyans ngenda mandeithia na kindu kia mbere no mangĩndeithie tu tondu menye ni ndi msanii no ngene muno account ya YouTube channel andu makĩnjirorera na makihe motivation ya rĩrĩ nyĩmbo ici ndĩraina ni makona ha nĩ rarutire wega koguo ni Kenyans no nyende maigire YouTube channel yakwa ma subscribe Ngashata NGASHTATA usacheti rĩrĩ mũgwa rĩtwa Ngashata mani subscribe na mahe views uguo no ngene na bado no nyende mundu ngikorwo na uhoti wa kundeithĩrĩria na maundu ta ma studio kana video recording uguo bado no ngenere bado ni uteithio ta ucio ona bado no nyende handu Calligraph Jones ona jikorwo ke mwenyewe no erore tabarĩra ĩno ona ke mwenyewe no ndende ahure support haria angĩhota kuma ihinda rĩu rĩa mĩaka 7 twarĩ nake bado basic na ngĩhura support ona ni no ngene nyonete mundu ucio nake ni anyitagwo guoko bado na Kenyans no nyende bado no mundu angĩkorwo no amwarĩrie amũrehe kijana etagwo Ngashata wa Thika kĩandutu mũperformete nake mĩaka 7 mĩthiru kijana ucio arĩ sawa nepo kijana ucio no endegi na mũhure shughuli nake no ngene bado uteithio wothe ũngĩonekana through wa gũkũria kĩheo kĩa mi tondu maundu moru ti mundu endaga gwika maundu moru ni gwikora mundu ekoraga na which means ni umenye ndi offer ni umenye mundu na muciari ni kwa mwega muno moyo tondu moniera mundu nganga
tiga kugera bare uragera cenjia bare ndirangenia gera bare eno no rĩrĩa hena mũrata wa mũciari waku ndagũkwĩra mũciari waku atĩ bare uragera ng'ang'a acagera eno akwenda kuona kĩgwa mũtaro akĩonaga nigetha rĩu oke we muone nĩkĩa gũkĩria no nĩ ũkuonete before ngina ũgwe auma ngina ndakareke ngina ũgwe nona ndaigua ĩyo bari nĩ wacoka wauga harĩa ũngĩnyitwo rĩ nĩ wahũrire baba mathĩ na mũciari wa mathĩ baba itũ eho no ndakoragwo mũciĩ baba itũ na mũciĩ ũngĩ baba itũ yani nĩ ahikĩtie nĩ watumia erĩ baba itũ ena mũtumia ũngĩ amũhikĩtie na ndaikaraga gũkũ na niĩ rĩu nĩ ngondĩ gũkũ baba itũ ona he mwaka no ndĩmuona rita rĩu ta rĩmwe nona rĩu ndĩkũrĩa njĩra nĩguo ndakommunicatagina nake ndĩkũrĩa na harĩ nyĩmbo icio ciothe rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno rwĩmbo rũngĩ ndandĩkĩire mathĩ ya mi maica marĩa tũgereire na mami itũ nĩ maritũ mũno baba itũ twarĩ hakuhĩ kahinda-inĩ kau rĩu niĩ ndoraga thukuru ngathiĩ kũnyara kũngania cuma ngathima nĩgetha mami itũ oka na gĩtheri nani nyone cia waru na nona rĩu baba itũ ndarĩ hakuhĩ rĩu nĩ yanibida ngina thukuru nĩ ndĩrora thaa 8 niĩ ndĩrora ngĩmenyaga ndĩretigira iboko cia rũciũ ona rĩu he rwĩmbo ndandĩkire ngĩrwĩta Kovu Master na rĩu ndarwandĩkire nĩ ũndũ wa mathĩ ya mi challenges tugereire nake ũrĩa ndamwĩraga mami don't worry zile mashida tumepitia mami don't worry najua time itafika tumange zile hours mi spend na hii bita mami itũ ndĩmwĩraga ndakamake he mũthenya ũgakinya tũrĩe nona ndaikere yothe nyina magĩrĩra nganyita mbairũ yakwa ngandĩka ũũ mathaa mau Ngai nĩagatũrĩ na rĩu ngomeo ndamwandĩkire hena ĩngĩ ndamwandĩkĩire ĩyo ĩretwo Kovu Master Yajua first kiss for my mommy and daddy ni juu ya kunilea mpaka nikatoa Katambi and those days nilikuwa na hii kambi nilikuwa nikiplan vile mtaka na amani but some mom juu mimi nishakafunga beba kila kitu kisha ukamsho buda avae blue suit kesho tuko huko Runda maheta watabonda kisha watakunja sura nĩngoragwo ngĩmini atĩrĩrĩ no iwa hado ndĩrauga atĩrĩrĩ first kiss for my mommy and daddy ni juu ya kunilea mpaka nikatoa Katambi ũreciringi na hau ngoragwo ndakarĩte atĩa tiete ngo ngĩmini gĩkeno pĩinĩra ngo ngĩigua we nĩ watara ũhana na ngwĩrĩte njĩrĩte mathĩ ya mimi ndacokia ngatho mũno nĩ kũndera ngina Ngai agatha ĩndũ na ndirĩ sasa nikuficha yani ile una go deep sana mpaka ile time inafikaje mimi sina Katambi lakini mkoro wa mimi nataka kumuonyeshaje ni namtambua design fulani mpaka naimba ngoma nijia kunilea mpaka nikatoa Katambi ke hagatha noko mutambura kwa ndemo tamburite ona mistari ini ndiramonithia ngina ekere gathuti ka blue tuitwa kwa mzai tukimonithia toriofi toriofi ndona sasa si ndivyo bado mama kaenda hivyo akaniacha agithii kweja miaga ugitigwa rudego ko street ile rudeo mutumia nake Ndio hau akiuga atĩrĩ mutumia koja ndikana gwire atĩrĩrĩ mutumia wa mimi koja gwire ndikana gaye mutumia ambie njĩrĩre mwana na miaka 7 nona ona Demsani ugo ndeta Demsani mutumia wa mimi nona rĩrĩa mutumia wa mimi no njugire mutumia wena mutumia ikara kiandu tu nona ũrĩa ũngiuka rĩu we wagĩrĩirwo rĩu we wĩtawe ũrĩithi wakamu ni wakamu wagira kwa kunyumba mutumia waku ni wagirwo mwere atia wĩtĩkinia kwendete mutherie na mbeca tane kahiũ kau ni agirwo kuhura makofi maigana matandatu before kinyirite kahiũ gũgĩrĩ akwe tatiga ati wanjitie kahiũ uthie na koko weci ni ndĩrabata wa mbeca cio mũthĩ tu iwe ũngĩthie waye gũco ũndigĩra mũrigo ndĩ naguo ha no rĩu agũkũmũraga atĩrĩ ũkorangia nĩwe akwĩgĩire nĩwona atĩrathi ũguo ũkĩte mani ũguo mani ũrakarĩte ndũrĩ na mbeca ndona ũguo wĩingĩrĩte nyũmba ũramboka nengererio banga ũramboka nengererio banga no gathecwo rĩu nginya nĩ athiĩte mutumia ararire ũmũheaga igana mũthenya ararĩa itega ũguo rĩte itega rĩu ũguo nĩ arathiĩ kũgũrĩra kĩ ndona movie ĩno tuonaga ya Rambo hena kinyũi kĩiganagwo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Rambo kahiũ karĩa ũngĩtheca kĩndũ gatitigagwo hau thĩinĩ no ndĩcomora
nĩ kwa kũgũrĩire atĩ nĩ kathĩ Kathira. rĩu ta imagine rĩu rĩrĩ ũribomete ũreciria ũribomete wĩkĩte atĩa ũribomete atĩ ndũngĩnyita kahiũ kau ũthiĩ tunye mũndũ ũreciria rĩu ũreka atĩa rĩu anake nĩ tuigagĩrwo nginya igenyo no nĩ ũkoraga mũciĩ atĩ mũciari wa mũirĩtu waku kana mũirĩtu wake atĩ we nĩ ũrathũkia mũirĩtu wa akariganĩrwo atĩrĩrĩ rĩu na rĩu tiwe rĩu ũrathũkia mũirĩtu waku kĩrĩa mũirĩtu waku rĩu agwĩkĩte nĩ atĩa mũirĩtu wake kĩrĩa agwĩkĩte we nĩ ũratara ũhikĩtie mwana wene kuma ena ihu mĩeri 9 mũkarera mĩaka 7 mwaka ũmwe mĩaka 7 ũtarĩ wa mũtigai ugacoka ugakora nyumba gutire kindu giothe akuhatite indo ciothe na ni akuwa mwana ona ritho riri nduramuona ureciria riu we wikitwo atia riu we cigiko kiu kino ritu hana atia ona we msani urakiriganirwo ni winaga ugathi ugacoka ugacemeria atiriri riu hingo umite oguo uria muhikirie ona ni neighbor ona kabangi angiathire handu hanene utaramuona ona riu uria muhikirie ni neighbor riu ciri ureka atia arabathia kanyua njohi nduge kiandu tu guku gwitu tikara nyumba cia mabati koguo menye distance ni ya kiara giki ndungijira ati riu wewe kwa yule hate ndiraigua ndi kwami koguo menye kire guthendireka ni urai riu we ona aranyua njohi nona hara ngitinira kaugite atia hamsa ni ucio etwo cingo menye ucio ndangijira kindu ndori mutumia wake riu ciri we witwo uguo na mwena ucio ngiru ureka atia kotara muna ruo nyitete thimu na ni araruria nayo ria utunyira mutumia rĩu ciri we thimũ na hana atia kũringana kĩko kĩrĩa wĩkĩtwo nĩ mũtumia plus ũcio wĩkĩte ũguo na no yakũrĩithia mwaki rĩu rakiona atĩrĩ no aribomire no rĩu ĩno nyitĩirwo ĩno nĩ lollipop ĩrutĩtwo karatathi ũtigĩti wĩka ũcheki no gũcũna rĩu ona racũna ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ũkĩrĩa wĩkĩte ndangĩthi borithi no ndai tondũ angĩthi borithi rĩu kuga atĩrĩrĩ ati ucio nĩ cira wa cifu ucio ti cira wa thigari we na mutumia wakwa nikio uronie ni ndari wira ura turuta ndaicio menye riu ni wa reform no tika mundu umwe ta riu witwete guku riu kiandutu witwete ri kijana riu tari reform ati wendagwo ni othe ati riu ni yakenerwo kiri urathie uru niguo riu urahorerwo makofi wi sawa okorwo yathi muigire na nduranyitwo riu na marakenerera kuona thigari cigutweta mahenya ona maona kare movie ngina riu maroka kwira atiri wenda utamburire kono huraga takire muthigire kunyita riu ni gutera gutei handu kuri acanganga utithiaga uguo ona thimwira watunya mwana kioria na mwire twira wa matunya thimu ciao nganga icio mbia ciao citire na stinje ikatiriri ukaha kuwai to ni gakamukanya ndagia ni ndiri kwagaira 200 ma muthenya we guthambagia tu no ndege wira tondu wa no riu guku riu reka uguo riu ngina urage ngina gige tu MCA tondu wale ramacona nona uria maconaga uria ko mangoto riu tambirwo riri gukorwo riu we mwenyewe ni rora ni kura urite nona riu urite handu mundu konie bara uguo ona riu ukoraga ngina riu aratakua mwe ni marakwira atia hau mbere ni mabesti makuo gite kia mbere no riu kwina ngori ni wikagio we ni wa kurora hau mbere ori atiriri singomenya msanii hau hena irima riu ni ori kirora irima riu reha wagwa hau ni agwa hau ngiona guo hena mbokio unaona koguo yani zin gukia ndutu yani ni ta hako ni ndari hako mundu aragia hake ni ta msanii ni ona ingetonga nije kendagia nduta kia ndutu ni ta njike hitha andu kia ndutu tete no ndonge tirinde haho ngai ni akurathimaga no nginya cenjie stage ciaku koguo tiri ngo ingirathimwo ni ngai mweterere ndinde ndakaini na ngai ni arahakire maguta kakiri gucambithia ngai tege tauka kwirwo atiriri ni Jesu gatumune ngai kwirwo atiriri Jesu tathi ungirire nganga msanii mwendera mufatara no mwire thambe oke mutheru riu Jesu akakunjira atiriri nganga niretwo ni ngai na weroke wi muthe riu nani ndirengera bafu ati ndetha bamutwe maguru na moko ndireciri Jesu ndaranyona njitetwo ni ngai acio no njithigira kurikia mwiri kamuthu haraka tubokora passport njukite ndoka ndikuri Jesu mutheru ni wethambai no Jesu ni aramenya riu ndethamba passport no riu bado wachiki gutika kuria kwa ati ni ndakora njitire kuo ndanandiga nona bado ngina riu reforma ni ukora wigite ngai mbere ni ukora bado ngina witi nona kugitu gutwirio wega nona andu aria metagwo meici na aria metagwo ni oru riu ngina makoma makirita muhunji uria arugamite haria akira andu reke muhonoku
no muhunjia no agere haha asema na kana kanini hau kamwenda atiriri pastor mambo niko njaa suribaia mchere etwe ndanaigua kana ngina aria u nona no riu muici uria aiyaga thimu ka batoni ana ndananengerwo mbeca nyingi anengerwo 220 nona aragera hau kau kana kamwira oguo ni muici akahaifa uke iguru koguo ngina ngeni akora mundu ucio ye nau ona ndukunyitwo nona ona ndunginyitwo kuringana na utua wayu nona riu ni ngunda ukora atiriri ona yo riu rwa no ndataririo oguo ni undu wani no nyende yani mundu wothe yani etambũrĩte nĩ kijana oguo ni no nyende mani tubadilike nona gutire mundu angithura kuheana story yake njega to thaa ciothe mundu akaheana ki ona no ngene riu njokete ria kere kumera uria maraingiriria YouTube muno ni marangeniria muno na nikio ngira ndoka na tu kumera ni kweli tondu menye riu mambo zina chenjingi unaona niki giatumire uri form ni maradeo neire kuriform tariu ni riu nyimbo ciakwa ciothe kuma iria nyinite nona ingiwikira rwimbo rwakwa rwa mbere nona andu aria othe ngutara hau aingi makoo me mitigaire yani aingi ni aria njui ni makuire yani ndirona rwimbo rwa mi ngona andu ta 10 njui aratakwa mana sino angire kuhurwo na mahiga agiki yani ngina ndiria kinya ngona ngina andu a family ni matiahurite ngina mbica cia mathiko riu mundu miss mundu aonekera rwimbo rwakwa ona views icio nyingi nyonaga siko cia family yao koraga riu ucio akuire matiahurire mbica mathiko ki ona ringi ngina mbica ciao citironekana ati mbica ya mundu arahurirwo na mahiga handu family ndiramiona no ni akorwo rwimbo-ini rwa single menyo rwa Ngashata msanii wa Thika Kiandutu koguo marahura post hau ari magatemerera ni video-ini magatwara kuria riu kwa committee unaona riu kira yatumire riu ni machungu mau makona riu tariu uria riu ndirakwo ni muciari akanjira mbica iyo iko ingimiona atia ngakone ndiratu riu kabirigira rimu nyone ndiratu nda pain iyo nera hutia ikibidi reke ni reform ni reke ni ndekira kindi ndona ina ndaga ngaigane riu tigo ngina ndabiri guthia uko stage gukua merigo ngathi stage gakua merigo ndathukuma 200 majiganite ndathukuma ona mutumia ora tigo mwiso wa tigo kuneka kwa mwiko ti mwiso wa kuruga ona hikio ne neiba no menye kwa jaru ni ahikio ne neiba ni ariganirwo ngina atiriri ndamuhe ngina mbia cia kwendia meroni ngamugira wira kwendia tumara twa nguku ngamugira wira wa kwendia turaini nona riu athi majumi miaka iyo 3 ai arakigarurania ngina giuthi ndenda story cia mundu safara akihikio ne ibare ucoke hau ri akihikio ne ibare ndarinda ndarinjera riu ni kuma ndauma riu ndiagetema ndigayuka riu ni celebrate ya riu mutumia wa miri uri njuri akenete muno ni ndagika we ndaka ngakora mani kigarurirwo iguru nona ona thina tiati ona ndingiturwo tondu mutumia ti umwe na ni Ngai aheanaga ona ni ingi muno kira kingedura ni ruo rwa mwana wakwa cia njiarire to ni njui ni keno kinene muno mundu akirera mutu family na mwana wakwa ni keno kinene muno ngimarera mari uguo no riu mwana riu uchungu riu ringereire riu haria ni ngereire ni hitangenda mwana wa miegere no njeki riu ni ndetwo ni mutumia hatari papa itu eho no ndetwo ni mukuru wa mi which means ni ndahitaji thigo kukugurerwa kakuo keru thigo kundendaga ngurerwa kakuo keru ngakora dinagure riu kira kindura riu ni mwana wa mi riu uguo nikiona ni ndijitumaga muno ngina ni ndwara tukuo ku twathigo kini njikaga ati ni ndeithagia mwana wa mi to ti mwana ahitiirie thuna ya mi ndingimitiganiria neguo na riu wi crime-ini ri ni we ni uri wahurwo ni mob ndi crime-ini no njugire Ngai ni anyendete ngoragwo ndina ikinya rimwe mbere nipachagi ona marigo atiriri kari miti nicio kumbe we ni ndirahoya ngithi kuiyai ni ndirahoya ni ndiramenya atiriri ngina andu ni moya kamundu magaguikiria nona ati riu kamundu ni koyagwo ugaikirio hau mbere ni maramenya no urigera hau na ni moya uyu ndangiona 2,000 si ha kando na thimu ha okay githe kumwe na niona kau kena yo ati ngire ka break ite ni kamundu riu mene kuigirwo riu mene uri Ngai ni ndaithagia ito njuka ngona ngahituka ngona uri gaikarite asa pareno ni riageria ingi muno
gutire andu cio magiri handu kuma mana meri gutire mundu angetua atiri ti ndina maitho mana ati nini ndona tungirire igire ciumirite haria kando koguo ngina acio angi maragera hau uguo nacio maitho matirona emera goka riu hingite maitho hau maconokaga tondu niho makoma manjetereire riu uyu agithi kuruta area thimu na ngirire igire twakanyita gatingiruta nake Ngai ni akwebitie ona ndona ngirigire cicuhite nona handu ande cioe riu cicokia muhuko nona riu thimu etigete hanini igwe iyo riu magweteire ona mara rekondi ona kamera cithitwo cicumitwo akazi jitoa nia ona bazumite uguo ai riu hau thimu mareci niho ndeka kindu kiuru niho njuka humbikite na mwena ucio ungi Ngai akande tondu thaigi tondu ni ngoragwo njuri atiriri kwanja ndohitie ngode na 50 muhuko ya kuria tu ona mungindehera mundu na milioni 1 hau ndiramiona tondu mundu yanekwe ni kwenda uyane kwaga no thaigi makwigagira kau ga kuigirwo na ni uramenya ni kuigirwo no wikuringana situation ri handa ni mukumenya umuthi no nginya ingithakata umuthi no nginya njuke nirambite riu tondu ukoraga riu thaicio ithira matiranjigire mana ndineka undu na muthenya wake mana ndineka undu no muthenya wa gatatu ai uyikoraga riu muthenya wa mbere ndina gachwani muhuko we ndire muhutu mundaia ngaragu ni tuma wike kindu kiuru ai koja gina ijoko na handu ndamenya ndathi gukomba gina irio cia ranji ni gukomberwo ithagi urandeia ni undu wake riu ngimenya ati riu ati gina haria thia gukomberwo ndina thire haria thia gukomberwo riu ndina thire riu ndirekwa ndeka kindu kiuru no riu Ngai nake ni teithagia riu ni ukoraga atiriri mani riu ni riu hami ni ona de sadu unaona ni yani azina ndijuani ni mwenyewe yani atiki he andu mageragira bado huko ndure no itu kia nduti giki mundu yani he mundu ra story yake ngona ni ndi at least na ni riu de kirio na ndi at least ati ndi tafadhali he mundu gina yani we mwenyewe gina we mwenyewe gina uramuiguira guo ai riu okorwo riu ni mwenyewe ndachwani ni ndiona ndingi yai he mundu ndirakora ka story yake no chwani yo yami ikabidi no ngombire chwani ingi riu ngombe chwani ndimuhere igana na ni mwihire no dai situation inakuwa in that way niguo riu ungeda Kenya magitua gu support ri kana akiwa wena talent ni wewe na talent magikukinyana na beriko namba ni namba ya bro ya mi ngihorerwo 0713 130 326 na beo magihora 0713 130 326 ne bro ya mi akoya na bro ya mi ni haria ngeni reach which means ndiko ni mundu agenda kundeithia mena ya studio kana mena ya ka job kare ngirutaga giteithagia ucani wa mi nditeithie Ngai no amurathime muno no hoye kiu githima itikana hoye mai mature matherukaga no yes cigo cia kucia mwisho kwa miroreri cigo cia mi cia mwisho kwa miroreri no kumwira ithuĩ twĩ ta vijana gũkũ Thika kĩandũ tu no tũkene mũno tũngĩona kwĩna andũ marenda gũtũ empower na andũ mangĩenda gũtũra support yani ya vijana aingĩ me gũkũ kĩandũ tu ti atĩ nĩ vijana oru othe nĩ vijana ega nĩ ũrĩa ũkoraga rĩu platform nĩ ciraga tarĩu tani ingĩtua kũrio ona no nyende nginya ngode producer wa kũrekodia nginya wasanii nginya nyĩmbo audio na video rĩu icio mbeca marĩhagio ngiri ta 10 icio mũndũ arĩhio audio ngiri 4 video ngiri 3 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno no ngene muno ajukoro tugiya support na jikoru ni audio muda kaya ngiri 2 na video rege ngiri 2 na niguko mucie witu ani no ngene muno no nduke producer bado no dema support bado wasanii bado wenzangu bado niguo yes thank you muno Ngash niguitekira guka haha na ukoro ukeitora yes murori hau neho tugutirihira tabara ito ya muthenya wa umuthi ingikiumira nguririkanie njitagwo wa ndua wa Mwangi nginya hindu ingi murori tweregane